Kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi arĩa tũrũgamĩte. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, arĩa tũrĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ, Ngai. Arahũra ngoro cia andũ aku, arahũra wĩra waku, Ngai. Hinya wa gũtorio ti witũ, ithuĩ witũ nĩ wa gũtorania, ithuĩ witũ nĩ wa gũtoria mathĩna, ithuĩ witũ nĩ wa gũtoria mĩrimũ, ithuĩ witũ nĩ wa gũtorania, nĩ tondũ ũrĩa tumĩte thutha nĩ Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Ugai ameni na hinya. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni ĩraiguĩka, ameni honoku. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ oho na thayũ? Eh, mũhana atĩa? Ĩ nĩkĩ mũtangeithagia kangoragwo kũraihu? Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa maetwo kũmenya tondũ ma Katika ũtũmbara-inĩ nĩmetĩkĩrĩtio kuona ũthĩ wa ngoma ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Amen, amen. Ciana citũ nĩ cingĩre kanitha-inĩ. Arimũ a Sunday school matwĩtĩkĩrie ũmũthĩ tũkorwo tũrĩ hamwe na ciana na itikorũre nja, na makindĩrie na matikanegene na matigathakĩre kanitha. Ũguo mwĩna kĩbarũa kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Mwarimũ na George na Irũngũ, mũtigĩũke ndĩmũtũme handũ ndĩrenda kũmũtũma. Mwathani arogocwo. Nake Irũngũ Junior ndakĩinithie rwĩmbo. O mũndũ wĩra wa nake. Karanja ahure kiburi na ndagatũbacie. O mũndũ wĩra wa na woia kamera moe kĩ we nawe wa kũina wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Na ndũkaba na niĩ ndũkanandore ũkĩina, nĩ ũkũhĩtithania ikinya. Githĩ ndũnyambagĩria na gũkũ rĩrĩkĩrĩire na gũkũ? We wĩra ũrĩa ũgĩka atĩa? Niĩ ndiũĩ kũina na mwĩrĩ na ndingĩtua nĩ njũĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũingĩrei rwĩmbo-inĩ rwa kĩgoco. Haleluya. Atĩ ndĩinaĩra Ngai wakwa, ndĩinaĩra Ngai wakwa, ndĩinaĩra Ngai wakwa matukũ makwa mothe, ndĩgota Ngai wakwa, ndĩgota Ngai wakwa, ndĩgota Ngai wakwa matukũ mothe. Haleluya, haleluya.